na kwirorera inoro rucini ni tabarira ya mathaa matatu iria urehagirwo ni Njoroge wa Githĩnji na niĩ Kamau wa Kang'ethe hamwe na ageni aria tuoyaga thimũ citũ tukamahũrĩra tukamera moke macokie ciũria iria mukoragwo mugĩtũtũmĩra gũkũ studio. Muona twarehe mũndũ tũmũrehaga kumana na demand iria turona na njĩra ya SMS. Rucini rwa mũthĩ Njoroge wa Githĩnji nĩ akorwo amwamũkĩra Mheshimiwa Elijah Njoroge ni MCA wa gũthurwo ni andu award etagwo biashara ward ni gatagati ka Ruiru constituency iria ĩrĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu. Oikaine muno ta kwarĩria hindi ria guthaka ngogoyo ni mwigua ngigwo muthi ni kwarĩria kiugo kiu ndarutire kuma kwi Njoroge. Oho niwe chair wa MCA caucus kuma county ya Kiambu na ni umwe wa andu aria marahirwo gĩtĩo na maratamburwo hindi ya mũcemanio wa president na atongoria kuria thigira munini wa iregi wa Sagana. Niwe waririe handũ-inĩ ha MCAs aria mena wira murito muno kana wira wa bata kuringana uria mwena uria mundu ari wa gutigirira ati riboti ya BBI ni yahituka. Akiri goko studio Ruiru ti haraihu kuma Nairobi. Karibu sana. Asante sana. No wega ni guka. Thengi muno na ndero ndimwithia ni andu a Ruiru twageithika othe me mitambo-ini grupu ciothe breaking news Ruiru professionals ndona nginya Gatundu North andu othe agaciri othe nginya ndona una riu mama Lucia no aratwira niguo kure mwena wa Ruiru Njumundia Mheshimiwa Waiga Njoka wa Sukari na MCs othe Kiambu County na ni twendete inoro na ndi tunoraga wega muno tugakena na andu ni mohagira guku no ndirakimenya andu ni mokiraga tene uguo ni ndaona ni mokiraga ndio tukiraga tene na tukirite uguo riu miaka ya kinyo hakuhi 18 kana miaka kibao na gukiragwo kanyoni karia gokiri tene ri gatikikire akiria gitungu kigunyo kiria kinoru niguo karibu sana. Wa mbere ni twiragwo ringi tuka declare interest no nyende ku declare ni interest Ruiru no ti cia kurugama ti cia siasa koguo yacio ringi kuri uguo ukiriguo kai gutindekire atia niguo no ararũria no ndararũria na njuge hindi yo ndaigwa njika introduction ni no uga wega ati njitagwo Njoroge kana kwarĩria ndietagwo kana kwarĩria ritwa kwarĩria ndaherirwo kule mwena wa Ruiru hindi ya campaigns na ngiritua ritwa riakwa uguo kwarĩria riu ti nickname ni riaku njitagwo Elijah Njoroge kwarĩria na gazetted uguo ngijita uguo nduhitiirie na ningikena muno ni undu wa horo ucio ajokiria andu a Ruiru ngatho Ruiru biashara ward Ngai amurathime muno korwo mutiathurire ndingiheagwo gĩtĩo ona tayo ndingietwo kwa inoro na ni wauga wega muno ati no ni ndiraririe atongoria-ini othe kuria State House ya Sagana o nie tu korwo andu a Ruiru mutiathurire ndingiraririe Ngai amurathime muno arugamira hau tondu ni tugoka hari miario iria uraririe kuria Sagana no nyambe ngurie ndakurora uguo na mwiroreri-ini njui ni ugwitikania na nie wi muyuthi niguo wi mundu no ndagitige mwaka umwe nyume yuthi-ini haya miaka ĩno ya gĩthirikari ya 35 ya gĩtigi ũmwe 22 ndigaikorwo rĩu ndĩ mũyuthi ngĩthiĩ athuri-inĩ nĩguo uyuthi waku ukoretwo atia ungira yuthi ĩrĩa ĩngĩ atia kairwo mehereirie wĩingĩre harĩa ni na Njoroge tũrĩ ha junior elders reke njuge ndĩ mũyuthi ndĩkĩambagia kuma ũkĩrĩ mwana na wĩ thukuru ũgoka ũrutĩte mawĩra-inĩ njuge ati ni ngoretwo ngikara na andu wega na njira njega na nga make sure ati ni thondekaga arata aingi gukira thu na ngacoka ngatigirira ingikurora uguo nyone wewe no ndu nginjira hote guthii na mbere kana undu ungindũgia handu no nginya namba yaku ngameiga na urata nga make sure ndi naguo tondu ndiamenya no ndeithike. Connection ni kindu gibata muno guikarania na andu wega. Muyuthi wa bururi uyu ri Njoroge ri warora muyuthi wa Kenya ri niki kiramuthumbura na ngiteithika atia? Wa mbere muyuthi ni arathumbura ni kindu gitagwo kwaga mawira na ni undu ukoretwo uhinyiriirie nginya aciari aingi muno tondu ciana irathoma ciarikia guthoma gutire na mawira no nao ayuthi aingi ni marakorwo makirehera mathina macio tondu mundu wathie wi Kamau wa Kang'ethe uthio thomere kothi ya education uretho wira wa education peke yake
andũ rĩu nĩ mahingũre meciria mamenye nĩ kũrekwo nginya biacara no wendie thaa ici nginya thũkũma no ũtuĩke millionaire no wendie nginya mũtumba no wendie no ũtuĩke nginya mũndũ wa mĩako no thiĩ na mbere ũguo ndũkarũgamĩre o harĩa werĩtwo ũrĩa tũragio nĩ mwarimũ ũkĩenda gũtuĩka kĩ tondũ atuĩkire kĩ wendaga gũtuĩka ũgakua ngoro wa kerĩ kwĩna andũ marathiĩ makĩhenanagia atĩ economy nĩ rĩũru bũrũri ũrathiĩ ũru na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ ũru niĩ nĩ chairman wa committee ya mĩgũnda na mĩako na housing Kiambu County na mũthubari nyũmba Kiambu County ciambataga tarĩ maĩ o economy rĩkĩragwo nĩ rĩũru thaa ici ndagera Thika Road ingĩũka ĩihũrĩte ngari ciothe njerũ kwĩna jamu nene mũno ona rĩu kwĩna jamu thaa ici na ngari icio inyuaga maguta nĩ ikũgũrwo igũragwo na ũkĩgũra ngari nĩ ũrĩhaga igoti ũguo ndũkahenio nĩ andũ atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ ũru mũndũ nĩ auge hake tondũ o hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ auga mwena nĩ ũrathiĩ ũru nĩ kũrĩ andũ marathiĩ wega na andũ magĩe na hope na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ nĩ rwega na nĩ gũkwagĩra andũ magĩe hope na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ ũngĩrwo ũtare mũyuthi wena ambition tairia warĩ nacio gĩthurwo nĩ andũ a Rũirũ mũndũ ũcio mũyuthi ngĩmwĩra atĩ wa mbere ndũkanaigue guoya kwĩyarĩrĩria kũrĩ andũ nĩ mathikagĩrĩria mũndũ o ũrĩa ũhana na niĩ nĩ menyete atĩ ona ta niĩ mwenyewe na tũthurĩtwo Wanjikũ aroraga kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciaku no akorwo rĩ ũguo o nĩ mũndũ angĩkio mbere hanini no ahote kuga ũndũ tarĩu hĩndĩ ndatuĩka kĩndũ mbere wathurĩtwo ndiarĩ kĩndũ niĩ ndĩrathurirwo nĩ andũ a Rũirũ rita rĩa mbere rĩu na tũtũ ciothe itĩ iria hetwo nĩ kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ gũkũra o kahora nginya harĩa tũgĩkinya good reke rĩu tũingĩre Sagana 3 we wĩ mwe warĩa mararirie tuone video na tũigue ũrĩa kũrũria ararũririe kũrĩa Sagana MCO nĩ tũraugire ithuĩ nĩ tũra support BBI na twĩ thĩinĩ wayo na mũndũ ũkũigua ndara support ũcio ti witũ ithuĩ tũikarĩire itĩ BBI ĩgĩthondekwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathondekerwo tondũ nĩ inyuĩ atongoria a rũciũ angĩkorwo nĩ tũrĩheagwo 5% of the county allocation gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda ithuĩ twĩ MCAs na MCAs marepresentaga Wanjikũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mashinani nĩ twetĩkĩra atĩ nĩ tũkũhetũkia BBI wacha nione kwa mikono ngapo nasema BBI lazima ipite nĩ mwamĩhetũkia President araikarĩte athikĩrĩirie rita rĩa mbere na hĩndĩ yake nĩ mũno na mũgathe Uhuru wa Kenyatta ngũcokirie ngatho tondũ gũthikagĩrĩria yuthi nĩ ũndũ mũnene mũno na magavana maikarĩte thĩ atĩ niĩ marathikĩrĩirie ndagĩka 17 hĩndĩ yake nĩ mũno na nĩ thengiũ mũno kwa atongoria ndagĩka 17 ũkĩaria gĩikaro president yaho makĩgarũra o ngĩaragia nginya ndĩrarĩkĩra othe ndenda ũraiguire atĩa ngoro nĩ ndĩrakenire mũno gũtinda ngiuga your excellency na ngona nĩ areka ũguo gakona bus ona ingĩra ũndũ ũngĩ andũ a Rũirũ hau manjĩkire wega mũno na njokerie Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ngatho hĩndĩ yake nĩ mũno kaũndũ kau na ũcio ti ũndũ wa kawaida kwaria mbere ya president wa bũrũri ndĩ wiki hatirĩ mũndũ ũngĩ ũraririe gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ona ũmwe ũraririe na Kenya yothe no niĩ na mũtongoria bũrũri ndaigua woiga lazima BBI ipite kwa nini lazima ndauga lazima tondũ wa mbere niĩ BBI ndũrĩte ndĩmĩiguĩte magathĩti-inĩ na andũ na ĩkĩarĩrĩrio nĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ BBI niĩ ndĩ na copy na mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ngũkũhe copy ya BBI ĩrĩa tũragwo ĩragwo nĩ weno ũguo niĩ ndĩraragia ũhoro wa kĩndũ ndĩ nakĩo guoko na ona rĩu ndĩ nayo guoko na ndĩramenya kĩrĩa kĩandĩkĩtwo kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire njuge lazima no yothe ndĩigana ũũ kũrũria ĩno nĩ weno ndĩraigua BBI yothe nyona me maratathi maingĩ ino yaku rĩ nĩ ndona ũrĩa wĩkĩte we wĩ mũndũ mwara mũno at what does Mount Kenya gain from BBI wete kwanyu gwitũ tu ndiraria ndĩta MCA wa Gwacingishu na Mombatha na kũrĩa nĩ ndiakĩona ũguo ino nĩ njega rĩu nĩ ngũmĩthoma tũthiĩ na mbere kahora kiugo lazima ndĩaragia ndĩta wa mbere niĩ ndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ tũrũmagĩrĩra gĩtagwo party position no ĩkorwo thĩinĩ wa ofici ruta wĩra thĩinĩ wa ofici ĩyo ũrĩa yagĩrĩire party position nĩ atĩ BBI kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩramĩ support ĩhetũke wa kerĩ niĩ ndĩ MCA na niĩ njũĩ mathĩna ma MCA
wa mbere nĩ atĩ MCA niwe mũtongoria ũkoragwo na raia thĩinĩ wa ground na ndakoragwo ahetwo ciringi ona ĩmwe ya gũteithia Wanjikũ, ona mwana ũngĩkora mũhũtu gũtirĩ mbia tũhetwo ya gũteithia Wanjikũ. Wa kerĩ, thimũ citũ nĩcio ihũragwo mũno mũno nĩ Wanjikũ. Wanjikũ athurire atongoria 6, no mũndũ ũrĩa oyaga thimũ akahũrĩra nĩ MCA. No MCA ũyũ ahũragĩra ndarĩ allocation ona ya gũthondeka irima rĩa bara, ndarĩ kĩndũ angĩteithia Wanjikũ nakĩo. Na BBI yugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 5 he mbeca cia county gĩtwaragwo thĩinĩ wa ward ciothe 60 Kiambu County na ward iria ingĩ ciothe, nĩgetha MCA na board yake ya ward mageka maendeleo mao kũ mũciĩ. Na gĩcunjĩ kĩa 5 tarĩu Kiambu County, MCA ũrĩa ũrĩthuragwo arĩheagwo makĩria ma milioni 20 nginya milioni 30. Wa kerĩ, county nĩ irongereirwo mbeca, irongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 15 nginya 35%. Kiambu County tũneagwo bilioni 9 o mwaka. Bilioni 7 irĩhaga mĩcara. Bilioni 1 nĩyo ya recurrent, thitima, maĩ na betũrũ na maũndũ macio mangĩ. Maendeleo matigagwo me bilioni 1. Na nĩkĩo ũkoragwo na mathirĩ maingĩ mũno ma contractors, tondũ mũhĩirwo mũheanie mawĩra ma bilioni 5 no muma na bilioni 1. Rĩu mbeca cirarutwo gũkũ national government kũrĩa ciyagwo ci nyingĩ mamilioni ma mbeca irarehwo thĩinĩ wa county. Hĩndĩ ĩrĩa ciarehwo, Kiambu County ĩkuma bilioni 9 nginya bilioni 18. Nĩkĩ kĩngĩ andũ makorwo makĩenda. Niĩ thomete BBI ngona maũndũ ta macio. Mũndũ ũngĩregana na ũhoro ũcio nonga mũndũ ũtarĩ mũgĩ, na mũndũ tendete andũ ake, na mũndũ tendete maendeleo. Haya, tereke njoke mwena ũcio wa mũndũ ũtarĩ mũgĩ. Mwena 15% thaa ici ĩrĩa atĩ ndĩkinyaga, 35 nĩyo ĩgakinya. Thengiũ mũno. Andũ nĩ matige kũhenio ndĩkinyaga. Angĩkorwo 15% ndĩkinyaga rĩ, county ĩkĩranagwo nĩkĩ? County ciothe ina mbeca. Mũtikĩkĩrĩhĩte contractors yothe, suppliers, kila mũndũ? Nĩ 15% nĩ ikinyaga. Magĩte kũrĩhwo tondũ yagĩrĩirwo kuongererwo yũke 35%. Ũguo yongererwo othe nĩ marĩrĩhagwo. Kĩrĩa ndakwĩra nĩ atĩ Kũran county nĩ mbeca nyingĩ mũno, no county ikoretwo igĩtũmĩrwo tũbeca tũnini, na rĩu mbeca nĩ iraikũrũkire. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjikũ ethaga tiga maendeleo. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ wa BBI ĩno kama wamĩona haha. O mũndũ arathoma party yake. Harĩa ekwenda. Gwĩ kiugo gĩa Gĩthũngũ tugaga mind your own business. Angĩkorwo we nĩ ũramenya we wĩ Kamau na ndwarũgama prime minister na ndwarũgama president, tiga kugio nĩ paragraph iria irari ũhoro wa president na prime minister. Nĩkĩ? O mũndũ arathoma hake. Kwa mũhano, Raila Odinga thĩinĩ wa BBI no ende ĩhetũke tondũ nĩ rauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgũaga gĩthurano agoka namba 2 nĩ arĩthiaga mbunge, tondũ nĩ amenya wĩa gwĩtĩte maita ta 3. Mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ aramenya nĩ aretha gĩtĩ, no ndangĩenda maathane na mũndũ ũngĩ, aenda athane wiki gũtikagĩe ma prime minister. Ũguo we ararora maũndũ macio, ndaenda thibitarĩ, ndaenda maĩ, ndaenda biacara, ndaenda basarĩ, ciana ciake nĩ thomu na andũ arĩa angĩ. Ũguo we ararora power. Ũguo wewe Wanjikũ okorwo ũretha bara, ũretha maĩ, ũretha thoko, ũretha maendeleo, ũrenda ciana cione mawĩra, mutirarora kindu kimwe na andu acio. Uguo kuroria o hanini tu, uguo gwitikira kana kuhura BBI kuna maundu selfish, yani mundu ni ararora guguneka naki. Tariu nie ndi MCA, nie no nginya ndime support tondu ma MCA mangi mothe ni mareheagwo allocation, no mothe matiheagwo. Although ndirarugama giti kia MCA, ndiamitetera nigetha twaheo mbia nganeo ni ndikurugama giti kia MCA 2022. No nyende mundu ugathurwo biashara ward gatongora kahawa sukari kangimana kuria kungi MCA ucio agakorwo mutongoria okorwo matikuheo mbeca giti kia MCA kiagirwo kieherio tondu ni giagutinda gikikia andu tondu riu wi mutongoria ndurateithia mundu ndureteithia na ndungiteithia nginya thirikari. Thirikari MCA wira wake ni ku oversight thirikari, ndungihota ku oversight governor no gira maendeleo kuri we. Tigithukania MCA na governor nigetha hote kuruta wira ucio. Umenye mungitania na governor ndagituma maendeleo gwako. Riu ni utindo either turie maru umuthaithe kana wine rwimbo rwake. Na nikio ithuĩ tuthiaga twakinya handu tukarakara tuka impeach mundu na akainuka na akorwo raia. Yes. Haya atiriri, haya riu ni wakiuga mwena wa atongoria tukari mwena wa Wanjikũ uyu waragia rũthiomi rũu tũraria mwari wa maitũ Mũgĩkũyũ aragunĩkana kina BBI ino. Mbeca ici ciroka kahũa, macani, iria, ũrĩmi wake wĩha. Mbeca ici ciroka wa mbere tariu Mount Kenya region
andũ aya tondũ nĩo makĩrĩ kũrĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ mbeca ici iroka itiroka kũrĩ atongoria iroka ground kwĩ Wanjikũ na mamirioni mau ma mbeca itiragayanwo nĩ MCA kana nĩ MP kana nĩ mũndũ ũngĩ iragayanwo no Wanjikũ. Kwa mũhano Kiambu County ĩrongererwo ambunge 6 o mũmbunge arĩheagwo mirioni 100 icio nĩ mirioni 600 ciongererwo. Tigana na Kiambu ũka Ruiru ĩgũkorwo na ambunge 3 icio nĩ mirioni 200 ciongererwo he igana rĩrĩa rĩkoragwo ho. Tambe mũtũre nginya mĩcara no guo mĩcara ndĩhutĩtio. Mwanjari wega wa BBI ĩraugire atĩrĩrĩ gũtikoragwo na maminista marĩa marutagwo nja matarĩ athure nĩ mũndũ. Ndauga atĩrĩrĩ ambunge atuongera ta andũ a Kiambu rĩ githĩ mĩcara toguo tũkũmongera nginya makĩrĩho kama matakĩruta wĩra. Arabu rĩu hau nĩ githĩ ti mũrigo ningĩ kwĩ Wanjikũ magĩkĩrĩho mirioni 1 na 3 rĩ na marĩhe mirioni 300 rĩ mũtiĩ ona 297 nĩguo mũreka mathabu nĩ tondũ rĩrĩ ndũngĩkiuga atĩ ndũkwandĩka mũndũ kana iroragwo nĩ mũndũ ũtarĩ wĩra kana mũndũ ũtarĩ mũthure tondũ mbia no nginya cirorwo na no nginya ciũke thĩinĩ wa constituency. Nĩ andũ kwĩna ingĩ mũno ta BBI ĩno haya ndĩona yandĩkĩtwo Ruiru constituency has a population of 500,000 people no ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ta rĩu niĩ ndĩ wiki ndĩ MCA wa andũ aku 200,000 biashara ward. Governor wa Lamu akoragwo na andũ 140. Governor ũcio angĩtio andũ ake merwo mare raini na niĩ andũ akwa mare raini niĩ ndĩ andũ aingĩ gũkĩra governor ũcio na arĩhagwo mirioni 1 niĩ ndĩhagwo 140 na igatinio igatigara 80 na ngatinio cia ngari na twaheo ngari mũkanegena. Tingĩtikĩra ũndũ ta ũcio. Ngwĩre Kamau MCA arĩhagwo 140 MC arĩhagwo 140 igana rĩa 40 peke yake o mũthenya mũthũkũma 3,000 nĩ 3,000 na kĩndũ nĩcoka igatinio kĩndũ gĩtagwo PE igatigara 80. Ugacoka muthenya uria wihitithagio uga so help me God utwaragwo kuneo roni rwa ngari na mirioni 3 cia nyumba. MCA uria winukagia mbia nyingi payslip umuthi ainukagia 20 nginya 50 na no cithia harambe masakaya birthday baby shower ararũrio ithuĩ twĩtagwo nginya baby shower nĩ atia nĩ rĩu nĩwe mũtongoria na mũgetwo nginya rũracio twĩtagwo ciothe waga gũthiĩ na waga gũthiĩ nĩ mahĩtia manene mũno. Ũguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ twariĩ ũhoro wa ma ũigĩrĩrwo metha-inĩ nĩgetha ũkorwo na mũtongoria effective. Tambe rũgame hanini nyambe njarie na Wanjikũ njarie na mwĩroreri wĩra wa MCA nĩ gũkũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge nĩ gũthondeka mawatho na gũgũtetera githĩ tiguo maũndũ matatũ na hatirĩ maendeleo on hanini. MCA ti wa gwĩtwo rũracio MCA ti wa gũgũtwara kũguraria MCA ti wa gwĩtwo baby shower ĩkagwo nĩ ũndũ wa baby shower nĩ ya kũrathima atumia makĩgĩa kana. MCA ti wa gwĩtwo housewarming party na akandĩkwo mwena wa gĩtĩo akaigĩrwo gĩtĩ harĩa mbere na agagũthiĩ nĩ mahĩtia akajia gũthĩo wĩragwo ndakoragwo na andũ na he kĩũria kĩroririo kĩa ngari andũ othe maranyandĩkĩra kwanja ngurubu itũ ĩtagwo Ruiru breaking news atĩ president nĩ araheire MCAs ngari. Andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ mathĩna maya me Kenya mambagio nĩ Wanjikũ we mwenyewe tondũ ngũkora ũkore Njoroge niĩ kũroria ndĩrendia cai gũkũ taũni ngĩũrũragia cai wathura ndatuĩka MCA ona ngari ndirĩ wehĩtithio wekĩragwo thĩinĩ wa committee. Ta rĩu niĩ ndakwa ndĩ committee nĩ niĩ chairman wa committee ya mĩgũnda no njĩre members akwa rũciũ rũcinĩ mũcemanio wĩ Mombatha kana wĩ Naivasha kana wĩ Nyĩrĩ mũndũ ũcio egũthiĩ na matatũ kana egũthiĩ na nduthi kana egũthiĩ na kĩ na nĩwe wamuthurire na ndarĩ na ũrenda athiĩ bũrũri mũgima agĩgũteithagia we nĩwe wathurire mũmbunge na ndarĩ ngari ta ũrĩa wahetwo nĩ ngari haha nĩ president hĩndĩ ĩngĩ ũrenda athiĩ bũrũri ũyũ wothe na matatũ gũkũ bara rũciũ gũkĩrutĩka atĩ nĩ mheshimiwa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wathura mũndũ na ndarĩ ngari rĩ athiĩ mbunge nĩguo aheagwo gakari ga gũthiaga nako tondũ magĩrĩirwo gũkorwo kũgũrĩtwo GK wagũrĩrwo wathurwo ũkaheo ngari ya gũthiaga ta andũ arĩa angĩ tondũ tingĩtuĩka atĩ madirector gũkũ ministry-inĩ othe makorwo na ngari na ndereba no mũndũ ũrĩa mheshimiwa ũratongoria andũ 200,000 we ndarĩ ngari mwenda mathiĩ na kĩ kana mwenda wĩra ũrutwo atĩa. Ũguo andũ acio magĩrĩirwo maũndũ nĩ merĩ thirikari ĩgũre ngari thĩinĩ wa county assembly ciothe mũndũ angĩgũra na mũcara nĩ mwega eheria ona nĩ mahĩtia gũthiĩ wĩra na ngari yaku na nĩ wĩra wa mũingĩ ũraruta yathira magũrũ ũkagũra we wiki no gũthiĩte wĩra wa mũingĩ nĩ magũre ngari
GK ciothe ikorwo thiini wa bunge wathurwo gathiana ya thirikari auma gĩtĩ-inĩ ũkamĩtiga kũu. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Okorwo ti ũguo aheo grant ta mũmbunge. No watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa bunge nene gwĩkagwo thiini wa county assembly, bunge nene wathurwo nĩ agwo milioni 5 free of charge ũkagũre ngari na ũkaneo mbia cia nyũmba. Nĩ marengagwo. Matirengagwo nĩ grant. Haya. MP nĩ grant maheagwo. No MCA rĩ arĩhage rũni. Tarĩu ngũria kaũndũ kamwe, milioni 2 ũngĩ ũngĩgũra ngari ĩrĩkũ? Ũngĩgũra premium 1.8 na wĩkĩre insurance ithire ona cia maguta hatirĩ. Wamĩgũra 2017 ĩikare 2018 2019 2020 2022 ĩgĩkinya ngari ĩyo wagũrĩte 1.8 yakorwo ya 600,000 ĩkoragwo etete. Ũcoke rĩ wage gũthurwo bado rĩu watigwo na ngari ngũrũ, mbia ciaku nĩ ciathire na mĩaka 5 na ndwahetwo mbeca na ũretagwo mweciwa. Rũgama njoke mwena wa Wanjikũ hanini nigetha ongetagĩra ciũria ciake. Mwecimiwa ũyũ nĩ twamũrĩha wega tondũ mũcara ti mũru. Nĩ twamũne ngari na nĩ twamũnengera nyũmba na mbeca icio ciothe nĩ cia Wanjikũ. Value kũrĩ Wanjikũ nĩ ironeka ya mbeca iria arahũthĩra in terms of kũmũrutĩra wĩra, kũmũthondekera bara, thibitarĩ, security na kĩĩ gĩothe nĩgetha tũmũige wega ũguo mũrenda tũmũige kũrũria. Wa mbere ti kũigwo tũraigwo wega nĩ wĩra tũraruta ta andũ arĩa angĩ, tondũ ona ta arĩa magĩkorwo thĩinĩ wa ministry matiũragio maũndũ marĩa MCA arĩtie no mo andũ arĩa angĩ maheagwo ma DC agĩkorwo CS mwenye akorwo na ngari rĩ nona ona MCA nĩ agĩrĩirwo akorwo enayo ena gakari ĩni ona kanyũmba gakĩeragwo rĩ ũrauga MCA waku akĩrana gũkũ bara atĩ arage street-inĩ ndarĩ nyũmba na nĩwe wakĩmũthurire rĩ no gwĩkĩrirwo condition kwĩrwo atĩrĩrĩ okorwo mũtikwenda gũtũhe ngari kana kwa MCA ngari ũkĩrũgama ũkoragwo condition number 1 nĩ ũrĩ ngari, condition number 2 nĩ ũrĩ nyũmba nĩguo rĩu ndoke kũhe ici. Aya tondũ ngari nĩ ya bata harĩ mũrutĩra wanyu wa wĩra. Koguo mũtirĩ na thĩna na kuongerereka kwa ambunge tũguo BBI irendekithia kwa itĩ cia atongoria harĩ Wanjikũ ndũgũkorwo wĩ mũrigo. Wĩ Wanjikũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo mũcara wa ũrĩa ũkũrĩhwo mũmbunge wagĩrĩirwo ũrore ararehe mbeca cigana. Tondũ either aongeroka ndongererwo ona rĩu mbia ici itioka ground ona rĩu tũtiri cikoragwo kũ icio mekũrehe ũguo kaba ciũkĩte na andũ matigithũkanie BBI katiba na gĩthurano gĩa 2022. Niĩ ngoragwo ground, MCA makoragwo thĩinĩ wa ground. Kwĩ mũndũ ũrarega BBI tondũ ĩrehetwo nĩ Raila Odinga. Kwĩ mũndũ ũramĩrega tondũ Ruto nĩ aramĩrega tondũ nĩ endete Ruto na kana ndendete Raila Odinga. BBI hatirĩ handũ hena rĩtwa Raila, hatirĩ na rĩtwa Uhuru, hatirĩ na rĩtwa Ruto, handĩkĩtwo maũndũ ma bũrũri na tikuga nĩo magakorwo atongoria-inĩ rũciũ. Tau niĩ ndĩramĩarĩrĩria ndakwa niĩ ndikarũgama MCA 2022. Ũguo maũndũ mau mothe ma county magateithia atongoria magathurwo nĩgetha county cikũre. Kwĩna thĩna mũnene ũguo wa gũtũma thaa ici tũkorwo tũgĩkĩra BBI handũ ha tũkorwo tũgĩkĩrĩra ona gũtuĩka nĩ ngũigweta wageri kũhutia ũhoro ũcio kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kũrũa na mũrimũ wa corona na mathĩna marĩa mangĩ twĩnamo. Waririkana atĩ kahũa gaitũ nĩ kagire mbei, macani magũragwo ta rũhiũ rũtuĩku. Ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno kũrĩ andũ. Reke nguo nĩ ũndũ wa bata mũno kũrĩ andũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo andũ nĩ marenda maendeleo matienda gweterera maendeleo rũciũ rĩ marenda maendeleo ũmũthĩ rĩ matikĩrehwo tondũ maendeleo mekũrehwo nĩ BBI tondũ nĩ mbeca cikwamĩte gũkũ rũgongo na itiũkaga gũkũ ground. Aya mũndũ mwanyandĩkĩra message hena ũndũ ũngĩ wa mbeca. BBI ĩraria bilioni 10 10 billion shillings. 10 billion no ikorwo ciĩ nyingĩ biashara ward na no ikorwo i nyingĩ kwĩ niĩ na kama wa Kang'ethe kana mũndũ wĩ kũrĩa Mombatha. No 10 billion ti kĩndũ Kenya tondũ Kenya ĩkoragwo na budget ya trilioni 1 ũngĩeheria bilioni 10 he trilioni watigwo na bilioni 990 trilioni 3. Then ũndũ ũngĩ ngwĩre bilioni 10 ti kĩndũ Kenya by the way kama ũkĩ ngwĩre nĩ kagoti ka makambuni ta matatũ kana bengi ta ithatũ ciarĩhe igoti. Ũcio ti ũndũ mũnene ũrarĩrĩrio. Haya, hebu ndio Kamau uliza MCA Kuroria. Hiyo pesa anasema wataongezewa ifike 35%. Hiyo ndio itatoka wapi? Hicho iko imako. Kiu nĩ kĩũria na mũndũ ndagĩrwo kũrĩa kĩũria ta kĩu tondũ rĩrĩ mũcokeria. Nĩ ndamũcokeria tondũ rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 15 nĩ harĩ 100. Ũguo ĩkorwo tũtũmagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 15 rĩ he gĩcunjĩ kĩa 85 gĩtigarire nĩguo cioke 100 kwa 100. Ũguo nĩ kuga atĩa
iria igũtigĩtwo 85 thĩinĩ wa national government nĩcio cigũtwarwo ciongererwo iria itũmagwo thĩinĩ wa counties gũtirĩ mbeca cirethererwo na ũndũ ũngĩ nĩ rĩrĩ ta rĩu ũngĩoya budget ya andũ ta cia bara ciakagwo nĩ county igakorwo nĩ national government igaka na kura na igakorwo nĩ Kenya ũngĩdivolve kura peke yake kura peke yake nĩ ciigana. Haya, reke ngũrie kĩũria na njĩra ya pedestrian. Dr. Kibicho Geithĩka rũcinĩ pedestrian thinking. Kiambu yongererwa bunge 6 tayari na abunge 12 na mũndũ wa Kiambu arauga ndonete wĩra ũrutĩtwo na ya 12 oka kuongererwa mũrigo ũngĩ wa abunge 6 niki na mũndũ wa Kiambu ndaugĩte nĩ under represented. Mĩario ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩario tondũ mũndũ kuga atĩ ndonete ũrĩa mũtongoria akĩte maũna nĩ matharau. Tondũ no ingĩoya mũmbunge wa Rũirũ tu Rũirũ kwĩna registry ya mĩgũnda, kwĩna igoti rĩerũ rĩkĩtwo, mabara nĩ makĩtwo. Okay? Tarĩu na niĩ ward theri ni mwenyewe na DMCA niĩ ndehete maendeleo ma bilioni 1 thĩinĩ wa ward 2 ya Rũirũ. Thoko ya milioni 400 ya twaragia haya yathirire tene. Watara Mũrũndi yathirire tene. Rũirũ rami njerũ ciathirire tene. Thibitari njerũ ya Rũirũ nĩrangira hako thaa ici. Okay? Rũirũ stadium turaka na milioni 250 nĩ chairman wa municipality bile tuheagwo nĩ World Bank. Estate itagwo Majengo nĩ ramomorwo kĩrĩa match ĩno tũrĩ o thĩinĩ wa Rũirũ twake affordable housing. Turaka nyumba 500 cienderio andũ. Maũndũ mau mothe mekĩtwo na marita na gweta basari na farasi ya rami na cia maram maũndũ macio mothe ũngiuga nduonete maũndũ matharau. We gwaku no uhote tondũ hiwe na connection nĩ ugire connection nĩ ya bata. He mũndũ MCA ndarĩ arehe ona gatũgwa. Gũtirĩ mũndũ tarehete kĩndũ tondũ thĩinĩ wa bunge nĩ twetũkagia na nĩ ũradifendi mũno. Gũtirĩ kũndũ gũtekĩtwo ũndũ no makorirwo nĩ matharau mũndũ aratharau mũtongoria wake. Nĩ tũrabatara andũ aya 6. Nĩ tũrabatara tondũ ndakwĩra tigo tutirabatara moke nigetha muone musara na ona no twende muone musara niguo makione wira urikane thina munene thini wa Kenya ni kwaga wira uguo hindi wa mwandika wira acoka oka na mbia kira turarehe ti mundu kira turarehe ni constituency Rũirũ ti andu turarehe to no andu akuu Rũirũ tondu na ti andu makarehwo kuma nja ni wokero withurire mundu ni constituency njeru irareho ngwire kaundu turarithie kuria Sagana andu othe maramaka ni ati mũmbunge wa Rũirũ uthire ruto ne kuondi kana MCA wa Rũirũ tuheanaga basari ciringi 2000 ni undu wa wingi wa andu mundu wi kuria Turukana na mundu wi Ramu maheagwo 100 mwana agathome nginya murimo na wera andu a Mount Kenya uguo ri marauga matirenda BBI ukarigwa atiriri marenda ki haya thĩinĩ wa BBI ri ni wauga ati ndĩrĩ na rĩtwa Raila ndĩrĩ na rĩtwa Uhuru na ndĩrĩ na rĩtwa Ruto heno gwati ũrĩkũ na ndĩ na rĩtwa kũrũria na ndĩ na kũrũria heno gwati ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũmekĩra tukona tarĩ ya kũhũra Ruto tukona nĩ ya gũteithia Raila wa mbere rĩ andũ ayo othe ta rĩu mũndũ ũramerega ta nĩ ũndũ wa Uhuru ndaugĩte nĩ ararũgama na hatirĩ handũ ekĩrĩtwo haha tau hindi ĩrĩa araringĩrĩria andũ akamaringĩrĩria tukia nyamũ ĩno nĩgetha na ndeherarĩ ngamũtiga moko-inĩ mega ma katiba president akĩritaya nĩ kũrĩ retirement package ya president either ĩhĩtũke kana ndĩhĩtũke indo iria president ũrainũka aheagwo no akaheo ũguo tiwe ũrateithĩka na nyamũ ĩno BBI kana katiba ĩno ĩracenjio nĩ ĩteithie kwanja gũkũ Mount Kenya region na gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo Mount Kenya region ũraregana na BBI kĩrĩa agĩrĩirwo kuga nĩ rĩrĩ na andũ matigithũkania na ndĩmateithia hani to no aciari aitũ na my brothers and sisters tigithũkania BBI na gĩthurano tũhetũkie BBI no gũthurwo gathurwo ũrĩa kwenda BBI ndĩngĩeterera tondũ rĩrĩ ona maendeleo mataragĩeterera Kamau tau niĩ ũngĩnjĩra atĩ athi na mbere kũhe andũ basari ya 2000 Rũirũ nginya andũ amona mationaga basari tuheanaga fomu 300 na no igua ndongoretie andũ 200 tureterera kĩĩ kĩngĩ kwanja kwaga mbeca thĩinĩ wa ground nĩ njũru gũkĩra nginya corona ta ithuĩ cases iria tũkoragwo nacio cia wagi wa basari na kwaga resources na kwaga bara nĩ nyingĩ Rũirũ gũkĩra corona tucoke Sagana nĩ gwĩtwara nĩ gũtwarwo nĩ kũhũrwo ngundi ya nda no nyita ũrĩa ndĩroiga kana nĩ nako Sagana kũrarĩ mũtongoria bũrũri enda ambe arie na
andũ arĩa makoragwo marĩ atongoria thĩinĩ wa Mount Kenya region na maiguithanirie na mataranĩrie nĩgetha mũndũ wĩna kĩũria rĩ orĩrie handũ hau na ona tau twĩna ambunge mararegana na BBI nĩ ũru mũno tau mũndũ angĩona nĩ aregana atĩ na bilioni 9 iria irarehwo Kiambu na ndũratwĩra nĩkĩ ũkũrehe tũkĩrege nĩ yehera tũgũtigwo na kĩ ndũrauga ũguo na nĩguo andũ aya tangatanga marahĩtia tondũ handũ hauge atĩ BBI nĩ yeherio tũkorwo na kĩna hatirĩ kĩrĩa mararehe magĩrwo mweherie BBI mũrehe either katiba yao fulani no rĩu mauga mweherie BBI gũikare ũguo kũrĩ ũcio nĩ mũndũ arora order yake gũikare ũguo kũrĩ gũtingĩikara tondũ rĩ mathĩna rĩu maya megũkũ rĩ ta rĩu mũthĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ tũikara nawe hana ngũhũrĩrwo thimũ niĩ nĩ Wanjikũ ngũmũteithia na kĩ he mũndũ wakena mũno ajira imagine I didn't know about BBI but now nĩ ndamĩerewa that it's not about Raila it's not about Ruto it's not about Uhuru ona ti about ona mũndũ individual nĩ about the country nigetha bũrũri ũthiĩ na mbere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩkĩo nĩ mũndũ wĩrĩmagĩra nĩ mũndũ wĩmathagĩra wĩcaragĩria indo ciake Mũgĩkũyũ na ũrĩmi wake wĩ BBI-inĩ ndũrĩ BBI-inĩ tondũ ĩno nĩ katiba ti mawatho marĩa mathondekagwo nĩ department icio nĩ gũthondekwo nĩ minister wa agriculture ũndũ ũrĩa mothe mũngĩenda amunya na minister acio angĩ nĩ mathondeke ĩno nĩ katiba ti mawatho maya magũthondekwo kaunti-inĩ kwĩ mawatho ma county kwĩ policies thondekagwo thĩinĩ wa ministry na nĩ kũrĩ katiba nĩ katiba haya wĩ mũyuthi ona niĩ ndirĩ mũkũrũ mũno nĩ rĩrĩa atuĩkire junior elder yuthi na nĩ oinge tũrĩ ingĩ bũrũri ũyũ twĩha tũrorete nako tũgwetetwo ha tũgũteithĩka nakĩ yuthi handũ ĩragwetererwo atĩrĩrĩ yuthi arĩa mathiĩ universities na colleges nĩ maheagwo mbeca ciĩtagwo help marerwo atĩrĩrĩ handũ ha wone wĩra wambĩrĩire gũtinio rĩ ũkaheagwo kĩndũ gĩtagwo tax holidays gũtirĩ ndũngĩra mũndũ atĩ athiĩ ona kawĩra arĩhwo 35 ambie kũgũra TV nyũmba na meko na indo iria ingĩ ciothe na no ũrenda arehe karũni karĩa athomire nako nĩ aheo mĩaka 7 ambe ethondeke wega acoke ambie gwĩka atĩa ambie ningĩ bũrũri ũyũ rĩ rũciũ gatongorio nĩ yuthi acio maũndũ maya mothe maroka nĩ ma yuthi ithuĩ andũ akũrũ yes good haya Mount Kenya mwahĩtũkia na ndaiguagwo nĩ lazima ipite ndakwĩra nĩ lazima mbeca iria cigũka atĩ na option he mũndũ ĩrĩ ho gũtirĩ na option ya kana ĩrahĩtũka kana ndĩrahĩtũka BBI nĩ ĩrahĩtũka tondũ MCAs nĩ maretĩkanĩirie already ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũku na nĩ mekũhĩtũkia na already IBC nĩ tũmĩte copy ya BBI no thĩinĩ wa county assemblies hold on yes ũrauga MCA nĩ mahĩtũka MC othe a Mount Kenya mararĩ Sagana othe bararĩ kũu Sagana othe county ciothe 10 tarĩu Kiambu urarĩ the whole caucus was there othe mararĩ hau nĩkĩ ndaigua ta hena ũtararĩ kuo niĩ rĩu ndĩragũcokeria kĩũria kĩu ndĩta caucus chair othe mararĩ kuo na mũndũ ratĩrie nonga arĩ cuguri ingĩ handũ na ũcio ti mũrũgamo wa kĩama mũrabanga kwambĩka ndeto ĩno rĩ kwanyu Kiambu tũkĩhingũra ũguo bunge tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa BBI na Wanjikũ amenye atĩ tuoka nĩ tũgũka thĩinĩ wa ground o MCA tũke thĩinĩ wa ground ũtarĩria andũ ũhoro wa BBI no mahe copy iria andũ marauga gũtirĩ na copy rĩu kwĩna cio tau we nĩ ndakũhe ĩmwe na andũ arĩa othe megũkorwo nĩ ngũmahe copy na rũirũ ciao ndĩ nacio ciothe o mũndũ rĩu ethomere kĩndũ kĩrĩa ũkuona gĩ kĩũru rĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo debate hĩndĩ ĩyo ũkaugĩra hau tegũkorwo wĩ MP okorwo wĩ MCA na nĩona raini ĩtarĩ njega rĩ ndĩrahĩtũkia atĩ o ũguo no nginya gathiĩ kũdebatwo hau nĩho kaugĩra ũhoro ũcio atĩrĩrĩ kũrũria Mũgĩkũyũ ndarĩ handũ atarĩ Kenya wathi Mombatha ũthi Kitale ũthi Gĩthumo ũthi Kajiado Rũitũgitũ nginya ona Mandera turũkana guothe twĩkuo nĩguo no kũndũ kũmwe tũtarĩ kuo na njĩra njega kũrĩ andũ marĩ na mĩciĩ Kamau mĩciĩ marĩmaga ĩna ng'ombe na mbũri na indo iria ingĩ na mĩgũnda ĩyo ĩna taitũ na taitũ ciandĩkĩtwo o kuma hĩndĩ ya mbara ya 2007 maingatwo Rift Valley nginya ũmũthĩ matũraga tenti-inĩ nginya Ruiru nĩ kũrĩ handũ hakoragwo na andũ a post election violence matũraga thĩinĩ wa hema-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wao na mĩgũnda yao nĩ moĩ harĩa ĩrĩ na andũ arĩa mathire makĩgira thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo ya Agĩkũyũ acio nĩ maregire kuma wanji kũmera mume ũkwĩrwo nĩ ũkũragwo ũguo no nyende kũria thirikari andũ arĩa mũndũ wothe ũramenya ena taitũ
na muciĩ wake nĩ ũyũ na nĩkuo kwarĩ gwaku imateithĩrĩrie macoke to maingatirwo nao andũ acio maingatire andũ aitũ na kũu thĩinĩ wa gwitũ tũtimaingataga makoragwo gũkũ. Aya ngwenda kũria atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ mũgĩkũyũ atarĩ rĩrĩa mwehũra marefu mũkiugaga ũũ nĩguo gũtũteithia ithuĩ andũ a Central County 10 tũgũteithĩka ũũ mwariganĩrwo atĩ mwĩ bũrũri mũgima hau atĩa tondũ kũringana na ũrĩa ndĩonire andũ makĩaria nĩ ta rĩu mũriganĩirwo atĩ nĩ ta mũreciria mũgĩkũyũ Kiambu, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua na Kirinyaga tu Embu na Meru nĩgema no ndarĩ kũndũ kũngĩ nja wa Mount Kenya tondũ ta rĩu riboti ĩno yaku nĩ njega nĩ ũmĩthathaũrĩte wega ĩroria ũhoro wa what Mount Kenya will gain. Mũgĩkũyũ wĩ Naikuru, mũgĩkũyũ wĩ Trans Nzoia, wĩ Mombasa, wĩ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩhingũra page yo he andũ gũthiĩ ũkore handũ hena mbeca ciothe cia kaunti ciothe ũrĩa mareheagwo mbeca na nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ Mount Kenya ti gũteithĩka ĩrateithĩka nĩ kũrutwo ĩrarutwo harĩa ĩrarĩ tondũ ĩratigĩtwo thutha. Ndakwĩra andũ ta ngũthomere andũ ta no igananie kaunti ta Kiambu na kaunti cingĩ ndagũthomera thaa ici nĩ thaa ici rora kaunti ta Turkana itũrĩte ihetwo 10 billion shillings amĩona handũ tondũ me thutha Turkana ndĩna haha nĩko nayo hapa 23 Turkana thaa ici maheagwo bilioni 10 no Kiambu na ũmenye me andũ 300 no Kiambu heagwo bilioni 9 na kwĩ andũ milioni 2 ũmũthĩ ũguo rĩrĩa tũrongererwo rĩ Kiambu ĩkuongererwo bilioni 9 ciũke 18 no ũringithani mathĩna ma Kiambu na Turkana Kiambu gataĩkwo kĩna mathĩna maingĩ tondũ nĩguo kwĩna andũ aingĩ na nĩkĩo BBI ĩrarehire 1 man 1 shilling nĩkĩo kũrongererwo constituencies nĩgetha mũmbunge ũmwe atige gũtinda akĩrepresent andũ 200,000 na ũrĩa ũngĩ represent andũ atĩrĩrĩ twarie makũrũria tũkorwo twĩ honest ũngĩgĩrĩra Kiambu haho mĩrore rĩ ũcoka ũgĩrĩra Turkana haho mĩrore rĩ no uge atĩ Kiambu ĩna thĩna mũingĩ ũkĩra Turkana. Kiambu nĩkuo gwĩ thĩna mũingĩ thĩna ũrehagwo nĩ andũ thĩna ũthimagwo na kĩ nĩ andũ ũrehagwo nĩ andũ thĩna kũrĩa rĩ arĩa nĩ makoragwo na ng'ombe na mbũri ona matiendaga nyũmba tondũ mathiaga magaka nyũmba harĩa mararĩithia ng'ombe hĩndĩ ĩyo na matiendaga bara tondũ na matiendete ngari ona gũtirĩ ngari ona gũtirĩ nduthi matienda maũndũ macio mothe na nĩkĩo ũthiĩ ũrore Mũithĩramu kũrĩa Marsabit na Isiolo na kũrĩa kũngĩ mũndũ wetĩkĩra gũthoma athomithagio atuĩka doctor tondũ mbeca ciĩho na mathomagĩra mũrĩmo nĩguo ndakwĩra na mũndũ ũtaretĩkia ũguo ahũre tũthimũ tondũ thimũ nĩ ciokire nĩekwĩrwo ũhoro wa rũgano rũu. Hena narrative yũkĩte bwana Kamau tũkĩrĩkia ya dynasty na hustler athĩni na itonga nĩ mahĩtia manene mũno kwa mũndũ wĩna cio na mũndũ ũtarĩ andũ manathana na matarĩ mathana na andũ matarĩ mathana tarĩu manathana matirĩ mathana rĩ matikoragwo me nominated mathuragwo nĩ Wanjikũ na nĩ ũru mũno ũtinde raini-inĩ ũgĩthura mũndũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũcoke ningĩ ũmũhũre o we njĩra njega nĩ rĩrĩ handũ ha ũrume mũndũ kiugo kĩũru rĩ na gĩthurano kĩroka next year rĩ angĩkorwo nĩ Njoroge mũru rĩ ndweherie Njoroge gĩthurano-inĩ na ndeto icio cithire. Ũhoro wa ũtonga na ũthĩni Kamau gũtirĩ gĩthimi gĩa gũthima ũtonga na ũthĩni gũtonga na gũthĩna ikoragwo hakiri-inĩ cia mũndũ. Ingĩkũhe thimũ ĩno for example tuge nĩ ya 100,000 thimũ ĩno na ũhe thimũ ya 100,000 ndingĩhutĩka bei ya thimũ ĩno no ĩcenjie mũtũrĩre wa mũndũ tokorwo nĩ stoko ya mũndũ no nĩ kũrĩ mũndũ ningĩ nake wĩ thimũ ya goro gũkĩra ĩno ũguo ĩno ona kati kĩndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ makoragwo na nyũmba gũkũ Nairobi na athiaga magũrũ. Kwĩ mũndũ ũngĩũria ũngĩneo milioni 2 ũngĩka atĩa tarĩu yuthi thikũ ici yothe ũthiĩ ũrerwo Isambu gũkũ guothe mũndũ ona wĩra aramba kũgũra ngari ti buroti na ti nyũmba. Andũ aingĩ mena ngari gũkũ bara makomborete nyũmba na nĩ cia rũni na nĩ ina rũni na ona rũni no rwega tondũ no akarĩha na ningĩ ndũgĩkĩheo rũni ĩkorwo ndũgĩkĩhota kũrĩa na wamba kũrorũka nĩ ũkũhota. Thĩna ũkoragwo thĩinĩ wa hakiri-inĩ cia mũndũ. Tarĩu kwa mũhano tũngĩoya tau tuwe andũ arĩa tũkĩendete gũkũ kwĩ andũ matwaragĩria thĩinĩ wa social media ta Chris Kirubi kwa mũhano nĩ andũ tũkĩoĩ nĩ marĩ indo no Chris Kirubi nake hĩndĩ ĩrĩa we ũretha indo nake no wethaga na ndĩramũhũthĩre mũhano na he karwĩmbo kainagwo atĩ indo cia thĩ citikaigana
wagĩa ngari wendaga ndege, wagĩa ndege ũkarirĩria meri hĩndĩ ĩrĩa we ũrarĩrio nĩ kĩea gĩa 50 by 100 ta mũndũ na Joska na Juja farm kwĩ mũndũ wĩna ĩka 10,000 ta Njoroge wa Gĩthĩnji na nyukia roete kuoya ta gũkũ Malindi broti irendio broti ĩka ĩmwe thĩinĩ wa Malindi irendio ciringi 10,000 no gũkũ Nairobi kaburoti nĩ bilioni 10 ũgwati wĩ andũ acio othe rĩ othe nĩ Kenya ũgwati wĩ ha tondũ kwĩ mũndũ ũĩ na wĩtĩkĩtie atĩ inyuĩ Gĩkũyũ he andũ mũthia mũgatahĩrio mbeca ona nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie na atĩ kũrũria ũtongete Kamau agathĩna Kamau athĩnĩte Njoroge agatonga ona kũrĩ andũ maretĩkia atĩ family A ĩtongete na mbia citũ makagĩa mentality ta igacoka muthenya ũmwe aya nĩo magiragia tũtonge aya nĩo magiragia nĩo aya ĩyo nĩ narrative nĩkĩo twĩ ng'ombe ĩmwe na ũngĩoya atungatĩri aitũ mahunjagĩria gĩtonga na mũthĩni othe kiugo kĩmwe wenda gũtonga nĩguo kwenda gũtonga no nĩmendete itonga hanini nĩ gĩtonga ciĩkaga nĩ gũturĩtwo itũrutaga kaũndũ kega tondũ nacio cingĩkĩaga thĩinĩ wa kanitha rĩu na maikara harĩa mbere maĩ ma cuba tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ anyitĩrĩra ministry yake na ndũgĩkĩige ta mũndũ ta ũcio he mũthuri anjĩrire wĩtagwo Abunuasi wa Rũirũ kiugo na ti mũrũgamo wa kĩama atĩ ũraruma gĩtonga nĩkĩ kĩa mũthĩni ũrĩ warĩa kĩũria kĩega mũno ũguo nĩ kuonania atĩa ta mũndũ wothe aciarirwo akĩrehwo thĩ ĩno atarĩ na kĩndũ na agĩthikwo athikagwo atarĩ ũguo nĩ kuonania ũtonga nawe ti waku we mwenyewe ũtonga nĩ wa Ngai na nĩ ũheanaga waruma gĩtonga nĩ ũtonga ũraruma na nĩ ũtonga nĩ ũkũmena na wakũmena ũtirĩ handũ mũkorana naguo haya ugo horo kũrũria thengio nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha twarie na Lady ya Mathia no ndagĩka 2 ciawarĩrie mũndũ waku na uge ũhoro ndona ũkĩhũrĩrwo thimũ ya bata mũno hau ndagũrĩrwo mũndũ wĩtagwo Moses Mbũgua nĩ akũrĩa Bondeni Rũirũ ngũcokeria andũ othe a Rũirũ biacara wodi ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhe kura na gũthura ndĩ ta MCA wanyu tiga nĩ inyuĩ ndingĩtagwo kũndũ gũkũ guothe njĩtagwo na nĩ ndĩrakiugĩria atĩ 2022 anake ũrĩa ndamwĩrire mwambie kwĩharĩria nĩgetha ningĩ rĩu mũkĩoerere harĩa ngũkorwo nginyĩtie wĩra na njuge atĩ 2021 biacara ward nĩ tũraka nyũmba majengo na nĩ mũrakĩmenya ward iria ingĩ itirakwo biacara ward nĩ irakwo nĩ tũraka kĩharo kĩa Rũirũ stadium thĩinĩ wa Rũirũ barabara ĩrĩa yumĩte thibitarĩ-inĩ ĩgathiĩ kwĩ makambuni ta Angels kwambatĩra kũu guothe kũgeraga andũ ngiri nyingĩ mũno nĩ tũramĩkĩra rami thibitarĩ ya Rũirũ nĩ kũreka ĩrarĩka courtesy of Kiambu County government na nĩ ndĩmwĩrire kaũndũ ta ndauga ha Kamau ndĩ chairman wa komiti ya mĩgũnda na mĩako thĩinĩ wa Kiambu County njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na mathĩna ma mĩgũnda kana schemes cia mĩgũnda na ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ igoti-inĩ ndarĩ na mbeca cia kũrĩha wakiri kana nĩ arona process ya igoti nĩ ĩgũikara mũno mathĩna macio nĩmo marehagwo me kĩndũ gĩtagwo petition thĩinĩ wa county assembly ũkandĩka thĩna ũcio wothe gwĩ speaker awona andĩkagĩra komiti itũ we have powers twĩna hinya mũiganu wa gwĩta witnesses na komiti ya bunge ĩkoragwo na powers cia high court nĩ njũa andũ matirĩ mamenya kaũndũ kau na tũteithĩtie andũ aingĩ mũno tũradili na maũndũ ma ndeia twĩna petition ya Del Monte twĩna ya Sagana na Kiambu County na mũndũ wĩna gathĩna kau tiga kaũndũ criminal ithuĩ nĩ tũteithagĩrĩria twĩta komiti ya bunge ũrahota atĩa mawĩra macio mothe na kũrĩ o mwanake kũrũria nĩ kũruta wĩra na anake marute wĩra ũguo nĩguo wa mũico nĩ mũndũ gwĩtwo wa Gacĩhĩ aranjĩra icungwa nĩ itheru mwendia nĩwe wĩna gĩkomoko nĩ ũhoro wa ma na njokerie na oro ngatho nawe tũgũcokerie ngatho mũno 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 na ngwĩra andũ nĩ makwendete mũno macokerio ngatho nginya nĩ andũ ta Nesh MCs Kiambu County makenete mũno Karanja Thika Martini Gĩtaũ andũ aingĩ mũno nĩ mũno magũcokeria ngatho nyingĩ mũno social media ciaku na nĩ macokerio na wageithio nĩ mũndũ ũretwo Dr. Kifisho Yes. PS wa interior. Oh. Kuithia na idio ni andu anene. Ndageithika PS Dr. Kifisho wa interior. Ya idio ni PS Njoroge. PS Njoroge. PS Njoroge ni PS. Wa thitima. Wa energy. Na ni atwikira thitima nyingi muno kuria, ni atwikirie kundu ta Fort Jesus. Na Rũirũ yothe ngima gũkorwo kwĩna street lights na high masts. Atire tukuragirwo ni PS. Ona tari thigari cia Rũirũ na naciria no marakuna
na wina following nene muno nginya wa thitima moka Jeff Mugo Inoro FM consider it done kwanyu niguo ka thitima ri na ndona wina following nene muno kundu kuretwo riri kundu kuretwo Gatundu North Gatundu North ona ine interest kuo Gatundu North no ni aguciarirwo kuo na guthomera kuo regi ukororia reke tukinyia hau wai ndo nambu wa githurai matigĩũkire othe no nĩ twamona nginya andũ a Windsor asante sana regi asante sana reke tukinyie hau no tuthie wa kuraya tukore turi o guku thegio ni guka na gucokia ciuria asante sana etagwo Elijah Njoroge kũrũria MCA wa county MCA wa Biashara Ward, Ruiru Sub County, Kiambu County, chairman wa Migunda na Miako, Kiambu, na chairman wa MCA's Caucus Jubilee thini wa Kiambu, young man from Kiambu County. Na ametoka mbali. Hamwere de muthuri. De mutumio mwetagwo Beth na ihe igiri. Asante sana. Ege tukinye hau nigetha tuthie kwiredia mathia kwitokera mutambo wa Skype. Njoroge wa githĩnji tiga ikarire haraihu. Ngia kunengereria nigetha ukearia na radio ya mona haria tayari muno kwaria na yuthi umuthi anga ni muthenya wa andu ethi thini wa bururi wa Kenya reke itumaheage mweke nigetha magagituhe uhoro tukamoria ciuria na tuteithani haria tukuhota tuthikaniririe haria tukuhota waigwa mundu ngiguteithia na kiugo rimwe ni gikira nginya mbeca he mundu ngikwira undu uture uriagira miaka yaku yothe toria nderirwo ni mutigaire wa weru wa mburu torutaga wira nake gukureo media services njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe tari na njira